Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ Kristo kũnguĩra mũtharaba-inĩ, kũnyenda na kũnyamũra, na nĩngatua matua mega na maromu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa YouTube channel itũ kana yakwa. Haha nĩho twĩtĩkĩrĩirio gũkorwo tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai na tũkehoka Ngai mũno nĩ tondũ wa ũtugi wake. O harĩa ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũkorwo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Rekei tũhoe. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova, ona ũhoti nĩ waku. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We wambararaga thĩ ĩno yothe na ũkambarara matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ tondũ wa ũmenyereri waku ũrĩa ũmenyereire naguo, ona ũrĩa ũmenyereire kĩgongona gĩaku naguo, na ũkamenyerera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, we mũrĩithi ũrĩithagia na ũgakinyia rũũru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtũhe ũtugi wa magegania na ũgatũhotithia gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩaku itheru Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Jehova, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Nĩ twĩrirĩirie gũgũtaũkwo mũno na tũkerirĩria gũkũmenya mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũtheru. We mũtheru Isiraeli, kĩgongona kĩa ma, ũrotĩo na ũrokumio. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, ndahoya ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũhotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrogocwo na ũrokumio na ũrwambarara mũno. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, mũtheru Isiraeli, we kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩ we ũtungata-inĩ ũyũ. Twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na kũrutwo nĩwe na gũthomithio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova, tũrũĩrĩre na ũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũtũrie wega-inĩ wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, na mwĩkaribu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ. Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, na andũ nĩmathiĩte magĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũnene wa Ngai, na andũ magathiĩ magĩtaũkagwo nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa we. Ngai witũ aromũteithia na ndeithie, na Ngai witũ arotũhotanĩra rũgendo-inĩ rũrũ. Nĩtũthomete mĩraini ĩigana ũna kuma twambĩrĩria ibuku rĩa Ezekieli, na nĩtũthiĩte wega, na nĩtũrathomire raini ya 8, na tũrathoma raini ya 9, na andũ no maragĩthiĩ magĩkomentaga ũhoro wa ciũmbe ici 4. No tũtirĩ tũrakinya harĩa ndĩrenda tũkinye, tondũ nĩndĩrenda meciria marikĩru mũno, na nĩndĩrenda ngoro ndikĩru mũno ũhoro-inĩ ũyũ. Na nginya harĩa tũkinyĩtie, kana nginya harĩa tũkinyĩte, so far so good, andũ a Ngai mwĩ muoyo. Na mũndũ wĩ muoyo nĩ kĩũmbe kĩ muoyo, na nĩgĩkenagia Ngai. Ũguo wĩ muoyo, na wĩ muoyo wĩna ũgĩ wa Ngai, na wĩna ũmenyo wa Ngai. Tondũ nĩtwarĩtie na andũ nĩmandĩkĩte audio, na ngacithikĩrĩria, na ngaigua andũ acio Ngai me muoyo, na nĩ andũ mena ũgĩ mũnene mũno wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩreka, gũtirĩ mũndũ ũtaranjũria rĩu nĩ ta kĩu rĩu nĩkĩ kĩu, kĩũmbe kĩu nĩkĩ rĩu. Niĩ ũndũ ũcio nĩ ũrandigithia, ũgakĩmenya mũndũ ũcio nĩ areciria na ndaroria na ũru, tondũ mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, no mũthũri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo andũ komenti ciao nĩcio ciheaga hinya, na igatũma amenye andũ acio me muoyo, meciria macio nĩ magima, na ngoro ĩyo nĩ ĩtuĩte matua ma kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩtũrenda kũmenya ithuothe, to nĩtũrenda gũtarwo. Na nĩngwĩciragia tũtikũnoga, nĩtũgũcoka na thutha hanini na tũtigũkĩhana andũ arĩa ndĩramwĩrire athii na kĩhuta atĩ, na video icio imwe ciacio ndinaciona, kana nĩ gũgĩthengio gĩthengetio, no arĩa menacio no magerie gũcitũma. Iria ciĩho original cia atongoria aitũ magĩcoka na kĩhuta atĩ, iria ndĩrendaga ticio ndĩronire. Nĩngwendaga tũcoke na thutha o rĩngĩ hanini, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 1 mũraini wa 5. Tũcoke mũraini wa 5, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ira tũrakinyĩra mũraini wa 11, no tũthoka mũraini wa 5, nĩgũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na mũraini wa 12. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũthome raini ya 5 na ya 6 na ya 7. Gĩtũmi gĩa twĩke ũguo nĩgetha mũndũ o wothe aigue iganĩra, na mũndũ o wothe aigue nĩ anyita kiugo kĩa Ngai, na mũndũ o wothe emenye netaũkwo.
nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũteithagia na Ngai nĩwe ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a Ithe witũ, ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Nĩ twacokererwo ũhoro ũcio nĩgetha tũũnyite wega rĩu na tũũrũmie biũ na tũũgwatĩrie. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Ndĩrenda gũtĩtĩrithia ũhoro ũyũ mũno nĩgetha mũndũ o wothe aũnyite na ũtaũkwo atĩ ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Hau nĩho ngwendaga gũkũririkania tondũ nĩ kũrĩ njĩrire ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ tondũ kĩũmbe gĩkĩ kĩrathiĩ gĩkahana ng'ombe, kĩrathiĩ gĩkahana mũrũthi, kĩrathiĩ gĩkahana ndiyo na indo iria ingĩ. No nĩ ngwenda gũgũcokia raini ya gatano. We ũkugĩte gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtahana na gĩtatariĩ, nĩ kĩũndũ kĩngĩkũrigithia. Wambe ũthikĩrĩrie statement na ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tondũ ithuĩ haha nĩ kũrũngana tũrũnganaga, nĩ gwĩkĩrana twĩkĩranaga hinya no ti gũkũmana. Ũguo nĩ wanyita raini ya gatano ũrĩa ĩroiga, na nĩ tũkwandĩkĩrwo hau orĩ-inĩ nĩ producer witũ Joseph Gateru nĩgetha ũthome wega raini ya gatano. Watariĩ ta wa mũndũ, watariĩ ta wa mũndũ, mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩhana mũndũ nĩ mũndũ, no mothiũ rĩ ma indo ici rĩ nĩ harĩ mothiũ magwetetwo, na mothiũ maya magwetetwo rĩ nĩmo mararitũhĩra meciria-inĩ ma mũndũ na makaritũhĩra muonere wa mũndũ. No ririkana mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ kuonio onirio igũrũ rĩemũkĩte na akĩonio maũndũ marĩa marĩ kuo, akĩonio gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana, ũguo mũhianĩre wa kĩũmbe kĩu gĩothe watariĩ o ta mũndũ. No mũndũ ũyũ akongererwo maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa matakoragwo thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũyũ akongererwo maũndũ mangĩ ma hinya mũno ma gũtũma aikare ta atarĩ mũndũ. No raini ya gatano nĩ ĩragũtarĩria wega ĩgakuonia ũcio nĩ mũndũ. Na gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa gĩatũma njoke hau raini ya gatano, maũndũ maya mothe ũrona, mũhianĩre ũyũ wothe ũrona, nĩ ngwenda gũkũririkania ũkoragwo rungu rwa mũndũ. Nĩ ngwenda gũkũririkania mũrũthi wĩ rungu rwa mũndũ. Nĩ ngwenda gũkũririkania mothiũ maya mothe magwetetwo makoragwo marĩ rungu rwa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ maya mũndũ gwĩtwo Ezekieli onire makiumĩra ma ciũmbe inya iria irĩ muoyo cionagwo ihana ta mũndũ. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo kũhana. Tiga gũtangĩka meciria na tiga gũthĩnĩka nĩ ciũmbe ici inya irĩ muoyo, tondũ tũrĩrĩkĩrĩria moko-inĩ mũndũ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maya mothe ũrutani wamo ti nĩgetha mĩrũthi ĩteithĩke, ti nĩgetha nyoni cia rĩera-inĩ iteithĩke, ti nĩgetha
nyamũ iria ciũmbũkaga na iria itambaga iteithĩke, no nĩ tondũ mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aciarirwo ta mũndũ oke akũre mũndũ. Mũhianĩre wa mũrũ wa Ngai ũngĩgĩkĩrwo hau. Kĩũndũ gĩkĩ kana ciũmbe ici inya i muoyo no ituĩke, no cioneke, no ciĩrorereke wega. Ingĩtarie atĩa hihi? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũrĩ thĩinĩ wamo, ũyũ nĩ mũndũ ũrarutwo na nĩ mũndũ ũrathomithio ũrĩa ũthamaki wa igũrũ ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na ũrĩa ũrangagĩrwo, na ũrĩa ũgitagĩrwo, na ũrĩa mwene guo arĩ bata naguo. Ũyũ nĩ ũthamaki wa igũrũ ũraringithanio naguo tondũ ndũthondekeirwo nyamũ cia gĩthaka. Ũthamaki wa igũrũ ũthondekeirwo mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo arĩ mũhanĩre wa Ngai. No nake mũndũ nĩ tondũ wa methahia na nĩ tondũ wa mawaganu na nĩ tondũ wa gũkararia Ngai na mũndũ kwĩyenda mũno, agatongorio nĩ roho wa ũici, agatongorio nĩ roho wa maheni, agatongorio nĩ roho wa waganu. Mũhianĩre ũyũ akareherwo kĩndũ gĩkũmũritũhĩra meciria, na ti kũguoyohia. Ngai witũ akoragwo agĩtũguoyohia. Ngai witũ atuonagia maũndũ marĩa marĩ ho na maũndũ marĩa marĩ kuo ũthamaki-inĩ wake. Kwĩ hĩndĩ Ngai arakaririo nĩ ciana cia Isiraeli, na Ngai arakara nĩ ciana cia Isiraeli. Musa niwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai mahinda macio, na niwe warĩ mũnabii ũrĩa wathurĩtwo ihinda rĩu, na niwe watongoragia kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩa Isiraeli. Na tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa Musa marĩ nayo na Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga Musa nĩ aclaimire kuona Ngai, na akiuga niĩ no nyende gũkuona niĩ maitho kwa maitho niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. We nĩ ũĩ ũrĩa maandĩko moigĩte. Nĩ ũĩ Ngai eyonithanirie harĩ Musa na njĩra ĩrĩkũ? Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ona ũmũthĩ nĩ Ngai wa mawĩko, na nĩ Ngai wĩyonithanagia kũrĩ rũciaro o rũciaro o rũciaro. Hĩndĩ ĩno ya rũciaro rwa Ezekieli na Johana na andũ arĩa angĩ, ũrutani nĩ mũnene wa ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo, no ũrutani nĩ mũingĩ wa ciũmbe inya iria i muoyo. Tukionio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, na tukĩrutwo na tũgĩthomithio ũrĩa igũrũ rĩtariĩ na ũrĩa rĩhana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndĩrenda gũkũririkania, ngwĩra maũndũ maya mothe ũrona tũgĩthoma na tũkĩruta, maũndũ maya mothe ũrona makĩguũrio na makĩonanio, matironanio nĩ tondũ wa nyamũ cia gĩthaka, matiraguũrio nĩ tondũ wa nyoni cia rĩera-inĩ, maraguũrio nĩ tondũ waku, tondũ wĩ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩ ũmwe wa arĩa mangĩtaranĩrio gũikarania na ciũmbe ici inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. No mawaganu na methahia maitũ matitũrekaga, ũũru witũ ndũtũrekaga, rũithori witũ rũtitũrekaga. Ũguo tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo tũrĩ atheru ta ciũmbe ici inya i muoyo, igagĩkorwo irĩ kĩndũ gĩa gũtũruta na kĩndũ gĩa gũtũguoyohia meciria-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ, nigetha twĩtigĩre Ngai ũyũ mũno na tũtaũkwo nĩ Ngai ũyũ mũno na tũmwĩrirĩrie mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa karaini ga gatandatũ, raini ya gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ nyamũ o yothe yacio
ĩkagĩa na mothiũ mana. Mothiũ mana rĩ, ta hũra maita mana. Twambe tũkinye hau. Mothiũ mana, nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Bwana asifiwe sana. Ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Mothiũ mana rĩ, nĩ ũthiũ wa mbere haha, ũcio ũngĩ haha, na ndũrerwo nĩ saizi ĩrĩkũ. Tũtiũĩ nĩ mothiũ saizi ĩrĩkũ. No, nĩ kĩndũ kĩroneka wega, na nĩ kĩndũ kĩngĩoneka wĩ kũraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkagĩa na mothiũ mana, ona mathagu mana. Nyamũ o yothe ũngĩciria ũhoro wa mothiũ mana, nĩ ũgwati. Tondũ nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo nĩkĩ gĩkĩ ũrona. Nĩ kĩndũ ũngĩrorera ũguo ũrigwo ũũ nĩ atĩa. No ririkana ũyũ wothe nĩ ũmbi wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ici ciothe nĩ indo cia Ngai, nĩ ũtonga wa Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ ũtonga mũhithe ũrĩa ũtarĩ watukanio na andũ nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Bwana asifiwe sana. He mũndũ ũranjũririe kĩũria atĩrĩrĩ, athuri acio 24 nĩa? Nĩ kũĩkaine marĩtwa mao. Tondũ angĩkorwo ciũmbe ici 4 imwe nĩ imenyekaga na igatarĩrio rĩ, athuri acio 24 ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩa? Bwana asifiwe sana. Hey, kĩu nĩkĩo kĩratũma njuge andũ a Ngai nĩ agima. Andũ a Ngai nĩ ogĩ. Ndiramũcokeirie o ta ũrĩa nguga ona ndagĩka-inĩ ĩno. Ithuĩ tũheagwo ũhoro wa athuri arĩa 24. Na twaragĩrio na tũkerwo ũhoro wa nyamũ 4 iria irĩ muoyo na athuri 24. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe, na tũrorete kũgarũrĩrwo ĩrĩ mĩrango ĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana ngĩgũthomithia kana tũgĩthoma, ndige gũkĩĩkĩrĩra mũno. Ũhoro wa mĩrango, o mũrango ũrĩa mũrutwo arũgamĩtio na ũrĩa mabangĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rekei ndĩmwĩre aguũragio ũrĩa atariĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgĩraga ũhoro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya Ngai, akaũrehera anabii makarĩrio ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Thayũ na gĩkeno cionekaga rĩrĩa warutwo nĩ Roho Mũtheru warutĩka, na rĩrĩa watarĩrio nĩ Roho Mũtheru na watarĩrĩka wega ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ weciria ũhoro wa athuri acio 24 nĩa. No ũthamaki wa igũrũ kũrĩ andũ aingĩ aruti wĩra hamwe na Kristo, kũrĩ araika aingĩ aruti wĩra hamwe na Ngai, na harĩ araika arĩa nene na araika arĩa marĩ ũhoti. Na araika arĩa marĩ ũhoti
nĩo magayaga wĩra na makagaĩra araika acio angĩ. Na gĩtũmi nĩkĩ? Ũngĩingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 ũiguaga mũraika Mikaeli na araika acio angĩ magĩũkĩrĩra Ndamathia na magĩũkĩrĩra Saitani kana mũcukani. Nayo Ndamathia ĩkĩarahũka na araika ayo makĩambĩrĩria kũrũa na mũraika Mikaeli. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega mũno na gĩgatũtarĩria wega Mikaeli nĩahotire mbara, na thutha wa Saitani kũhotwo mbara nĩ mũraika wa Ngai, mũraika Mikaeli na araika ake, akĩharũrũkio mũhuro wa riũa. Na nĩho hoimire mbugĩrĩrio nene na igũrũ rĩothe rĩgĩthangaya mũno, rĩkĩinia mũtwe rĩothe rĩkiuga ũiyĩia wakwa ĩ, kaĩ kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ. Kuona ariũ na arĩ a ithe witũ mũcukanĩrĩri wao nĩ aharũrũkio kũrĩa mũhuro wa riũa. No nĩ tondũ wa kũmenya kwĩna ũmbi mwerũ wa thakame ya gatũrũme, kwĩna ũndũ mwerũ ũroneka thĩinĩ wa thĩ, nĩgetha New Covenant ĩkorwo ĩrĩ na hinya na ĩkorwo ĩrĩ na ũhoti. Makiuga no nĩ marĩtoragia Ndamathia ĩyo, nĩ marĩtoragia mũcukani, na nĩ marĩtoragia Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tũgĩcoka tũgĩkĩrwo ũndũ ũngĩ wa hinya mũno ũrĩa ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo igũrũ rĩa nyamũ ici 4 irĩ muoyo, ciũmbe ici 4 irĩ muoyo.